So murari wa Barothi wa Thayo TV o hamwe na Madam CEO. Yes. Turamwirire barabara ĩno kuma guthie mũgũnda-inĩ 1 kilometer from the busy Naivasha Mai Mahiu Road. Na nĩyo ĩtagwo Old Naivasha Road. Ĩsavaga Northern Corridor, Western Corridor, Nyanza Corridor and all transit. Corridor ciothe. Gĩkĩ gĩũkĩte rĩ tũthiĩ ũguo. Tambe tũthiĩ. Ũikoroke ũguo ũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ 1 kilometer. Wanyita koguo mũgũnda-inĩ nĩ ũrona haha kuma haha gũthiĩ Naivasha nĩ ndagĩka 10 no nĩ ũndũ wa haha rĩ 2 minutes so that is 12 minutes from here to Naivasha town. Rĩu rĩ ũkwaga kũgũra haha ũgũre kũkũngĩ hi na iria nĩ ndĩrarĩona wega nĩ warĩona yes rĩrĩa harĩa yes iria nĩ ndĩrarĩona ũguo riri haha riri harĩa no na handũ hau he hakuhĩ ni hakuhĩ mũno ndĩrĩ ũratuoka ihenya nĩ kilomita ĩmwe ũkanyebe guonie bacon tondũ andũ mehũthĩra kwa kuonia bacon wakora mũndũ aragũra mũgũnda ũguo na bacon yes na ũtonete bacon ũkandĩra handũ ũngĩhota kuona harĩa ũgũrĩte ũkĩmenya harĩa ũgũrĩte kana broti yaku atĩa kabisa no itara kuonia bacon no na Mount Longonot I can see it. You can see the view? Yes, very nice view. Very what? Very, yes, it is admirable and very catchy to the eyes. Very good. Tigana keu. Rogama farafara-inĩ. Tondũ haha hacoretwo A1 bacon-inĩ na hena road. A1 nĩ nyendie. Sold already. Mwene angĩkuona ũrũgamĩte gwake nĩ mũkũrania kĩũria. Kabisa. Sawa sawa? Na of course hena cigano na gũkũ tangĩranga tondũ hĩndĩ nĩ ciambĩtie kũgũrwo. Sawa sawa? Rĩrĩa nĩ iria. Naguo? Wona iria wega. Ndakuonia iria, ndakuonia bara, ndakuonia Mount Longonot na rĩu tuoka mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ tũtirendia goro. Tondũ mũgũri wa cash araheo mĩeri ĩyo 3. Nĩ andũ aingĩ meciragia cash nĩ ũtũme ciothe hau. Kabisa. Hapana. Ũngĩkona cio tũtingĩrega. No rĩrĩ, nĩ wega kũmenya cash rĩ. Tũrakũhe mĩeri igana? 3. 670. Ũrĩhe na mĩeri 3, deposit ũigĩrĩre igana. Installment nĩ 710. Ũigĩrĩre deposit ya igana, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩna. Kwĩna title? Title deed already na price ĩyo nĩ included of title deed. Very good. Nĩ ũkũiriga tũkĩrĩkia kana gũgĩkara ũguo? Asa no mwaka tũirige. That one is in our top priority. Muone arehwo site angĩenda? Anytime, any day. Okay. Wabici ĩkũ? Ofisi yetu Kiambu Road, Runda Mall, first floor. Ũngĩenda igĩrĩ no imwe? Asa ndũngĩimwo. Okay. Na makana ũguo? Ũguo tu. Ũke mũgũnda-inĩ ũtwĩre kana nĩwona Mount Longonot, kana nĩwona bara ĩyo na nĩwona nĩ kilomita 1 na kana nĩwona iria. Wa confirm icio? Weri ha. Na nona majirani? Ũyũ jirani haha. Arĩa angĩ harĩa aingĩ mathiũrũrũkĩirie hau. Hena ũngĩ wĩ haha thĩinĩ, afu agũkũ nĩwona meirigĩire tũmĩtĩ-inĩ na ndũngĩnũti hena jirani. Kĩndũ kilomita 1 na kĩndũ ũguo rĩ, nĩ ũgũkora radio SGR ĩhetũkĩire haha. Ndũmahe namba ya thimũ na ihenya. Namba yako ya thimũ nĩ 0710 55 08 94. Very good. Etia mafu kana yakwa 0798 008 008 wetie mafu nayo wegwaterega buroti Naivasha wanagũra buroti Naivasha no ndũrĩ wagũra buroti strategically positioned tena tũrakwenderia thĩinĩ wa Naivasha Pearl Lakeview Estate. Bye bye.